ndio ndona mundu we maheni ta Ruto e maheni hayananagia kurorete uguo straight in the eye. Thutha wa uria wari speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi uria nowe mutongoria wa kiama kia DP gukuruhania President William Ruto na mathina maria magomeire bũrũri, riu minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku ni amworotete akimukuruhania na uteti muru wa gutiga rũrĩrĩ rwa mbere ja wa thirikari. Bara ya corruption Kenya akwa mundu uramitongole ni William Ruto, we are going nowhere. Ndugamano no yukite thiko nini thutha wa Muturi akiaria na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM gukuruhania president na mathina kiondorita ma bũrũri, agikirira nganja utongoria wake uria kuringana nake uyoirwo ni nduma na utari na kioneki. Ithue urumo witu niguo hinya witu, na aria mundu ararumwo ni nyoka ri onaga karurigi akaruga na githungu niko kuga atiriri once beaten twice shy. Tutigacokere mahitia turekunyire gutu. Mĩario ĩno ĩkĩoneka kwaga kũiyũkio wega nĩ Minister Ruku agĩkuruhania Muturi na ũtongoria mũhĩtũke nĩ mahinda, ũteti ũrĩa aroiga ũrongoreirio gũtiga rũrĩrĩ rwa mbere nja wa thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa twagwata thirikari ĩratunyita wega, ĩratũthathaia ati rĩrĩa mũrerwa nĩ andũ engĩ matesa sawa, watu ambao wana maono ati mtoke ndani ya serikali. Mutaitikia jamani? Andu akavenga na mwetekera hii. Ohoruku ni okireire Muturi na uria wari senator wa Ebuleni Kivuti akimakuruhania na uteti wa kugayukania rũrĩrĩ rwa mbere na mithingi ya mihiriga, uteti uria aroiga ũgũtiga rũrĩrĩ handũ haceke. Mtu yoyote ambaye analeta sera yake ni mambo ya clan, huyo ni mtu ajui watu ya mbele mahali anataka kuwapeleka. Huyo ni mtu ambaye anapeleka watu wa mbele katika msitu, na tunamwelezea tukiwa hapa Vengero, jameni, watu ya mbele wamechanuka, watu ya mbele sio wajinga, watu ya mbele wanaelewa kile wanataka ni maendeleo. Uteti uyu nyitithitio thinga ni kambeni cia mbere ya rugongo iria ironeka gucacira kiama kia UDA kiria Ruku aranyita mbaru mwena wa mung'ethaniro kinyita mbaru murirukia wa Vedra wa kiama kia DP kiria gitongoragio ni JB Muturi. Hiyo ni pesa ya serikali ama ni pesa ya Wamunyoro? Ni pesa ya serikali ama ni pesa ya hao ambao wanapiga kelele huko msituni? Ruku by now, he might not even be a member of DP. It is his right to even withdraw. By the way, ndiye ndashaka kana hii no member nginya muthi uyu. Ni uteti uria uroneka kuhuthika omwe gwithima icoka cia kiuteti makiria gatagati ga kiama kia UDA rungu rwa President William Ruto na mwena wa mung'ethaniro uria utanyite kuonia Ruto ni atete unyiti mbaru thiini wa gicigo gia kirima na ati ni muharie kavuti na ni thiko aratara. Moru anata etainginyu bandu engi birwande gwarire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kihumo. Ruto ni andikite. Instead Ruto ni guthii kwaja kunuma mbere ya andu ati ki. Ona akiri mwanake munini no turumane muno agenda tukinye hau.